Ona gũkorwo kaunti ya Murang'a nĩyo ĩheanaga maaĩ kũrĩ kaunti ya Nairobi na Kiambu, kũrĩ matũra nginyagia rĩu matarĩ makinyĩrwo nĩ maaĩ matheru ma kũnyua. No ũyũ nĩ thĩna ũkirie gũkinya mũthia, kuona thirikari ĩrĩ na itanya rĩa gwaka ndemu ya Maragua 4. Rĩu nĩ twĩkĩte redesign gũcora rĩngĩ nĩgetha Gatanga maybe 3/4 ya Gatanga ĩgĩe na maaĩ mayo kuma ndani. Maragua nĩ mekũnyua maaĩ mau kiasi ya kutosha. Minista wa maaĩ bũrũri-inĩ Alice Wahome augĩte ndemu ĩno yakwo gĩcunjĩ kĩa 40% gĩkũheo aikari a Murang'a. Iko na maji zaidi ya 180,000 cubic meters of water per day. Rĩu no ithuĩ tũkũgaya na nuthu twendie Nairobi nĩgetha maaĩ mahote kũrĩhĩka, tondũ twathondeka maaĩ tũrauga arĩa twaheirwo nginya marĩhe. Nĩ ndeto yamũkĩrĩtwo na moko merĩ nĩ atongoria ikĩro itiganĩte ta mũmbunge wa Gatanga Edward Mũrĩu na mũrunawe wa Kandara Chege Njũgũna. No twende as your legacy, your excellency, as your legacy waziri, tũgĩe na mũradi wa irrigation maaĩ ma kũrĩma in each and every ward. No ngwĩhoe mũno na gĩtĩo kĩnene mũno gũkũ Kandara, na nĩ njũĩ nĩ biũ project iria twĩ nacio iria tũngĩenda ũtũrorere mũno nĩgetha tũkorwo tũkĩnina thĩna wa maaĩ gũkũ Kandara. Makĩaria mĩhang'o-inĩ ya kũhe aikari a Gatanga na Kandara irio, atongoria aya maugĩte wona tabarĩra ici ciothe cia maaĩ ciarĩka, thĩna wa ng'aragu nĩ ũgũkinya mũthia. Ũmũthĩ tũracokia ngatho tondũ nĩ tũreheire irio cia thirikari kũnyitanĩra na mũjumbe witũ, no niĩ nĩ njũĩ andũ a gũkũ gwitũ mangĩheo maaĩ ma kũrĩma ng'aragu no ĩkire, kana tiguo? Ngĩribotera Inooro TV kuma Kandara kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnothia.